I, William Samoei Ruto. O kuma ahiũkia ũtongoria mĩaka 3 mĩthiru, President William Ruto akoretwo akĩũmba Kenya ta ndaraca ya mabũrũri ma ithũĩro na irathĩro, agĩthing'ĩrĩria ũiguano wa kĩwonjoria na kwambararia Kenya ta mũiguithania wa kũrĩa kũrĩ na ngũĩ. Ĩndĩ muonere na mwĩkĩre wake wa maũndũ twarĩrĩirie Kenya gũtiganĩrio kĩeninĩ nĩ mabũrũri mangĩ. Rekodi yake ya ũrũmĩrĩri na ũthingatithia wa ihoto ĩkamũrĩkwo ona makĩria, na Kenya ĩkoneka ka ĩtarĩ na mũrũgamo mũrũmu hoka nĩ ngwatanĩro na ũnyitanĩri na mabũrũri marĩa arata kana marĩa monekaga marĩ thũ. President Ruto aramũrĩkwo thutha wa Kenya kwĩrĩkana nĩ ĩraingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri tũrigainie wa Sudan kumana na ikinya rĩake rĩa kũnyita mbaru gĩkundi kĩa ũregani kĩa RSF kĩrĩa kĩrarũa na thirikari ya Sudan, kũnyita mbaru mbirarũ cia Jubaland kuma bũrũri wa Somalia, kũingĩrĩra bũrũri mũgũmĩre nĩ mbara wa DR Congo, na kwaga kuonania wendi wa Kenya mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, hamwe na kwĩrĩkana Kenya nĩ ĩranyita mbaru ikundi cia itoi-inĩ bũrũri wa Amerika. Kwĩingĩrania gwa Kenya mbara-inĩ ya Sudan kuma mwaka-inĩ wa 2023 gũtwarĩrĩria Kenya kũrorwo na ritho rĩa wĩhũge nĩ ũndũ wa kũgwa mwena wa gĩkundi kĩa RSF kĩrĩa kĩrarũa na thirikari ya Sudan. Rungu rwa President Ruto, atongoria a RSF metĩkĩririo mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũmba thirikari ya ũregani na gũcũngĩrĩria Sudan gwĩkĩrĩra Kenya mĩhĩnga ya wonjoria kũrĩa macani ma Kenya mekĩrĩirwo mũkana na Sudan ĩkĩhũndũra na mũciĩ barũthi wao gũkũ bũrũri-inĩ. Sudan ĩrauga Kenya ĩkoretwo ĩrĩ ihetũkĩro rĩa matharaita kuma mabũrũri ma Kĩarabu, matharaita marĩa marahũthĩka kũũraga atumia na ciana. Ũthuthuria kuma honge itiganĩte wonanĩtie kĩhumo kĩa matharaita hamwe na mũrĩthathi iria irahũthĩka nĩ RSF moimĩte Kenya. Januari ya mwaka mũhĩtũku, President Ruto nĩ acemanirie na komanda wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo ũrĩa ũnanagio Hemedit na gũcambicũra mũrũgamo wa Kenya ta bũrũri ũtaingagĩrĩra maũndũ ma mabũrũri marĩa mangĩ. Hemedit nĩ ekĩrĩirwo mĩkana nĩ thirikari ya Amerika. Who leads Kenya? Who leads Kenya? And I am saying, I concluded this William Ruto because I am private. Okay. I am private, and I have said it before. On record, that President William Ruto has a working relationship with Hemeti, the leader of RSF. I have said that and I have evidence. Thirikari ya Ruto no ĩracukĩrwo gũthomithia na gũthaya mbirarũ cia Jubaland kuma Somalia na matharaita. Rĩrĩ mbirarũ icio irang'ethanĩra na thirikari ya Somalia. Riboti cionanĩtie mbirarũ ici ciakungire Kenya na kwĩgwatĩra icunjĩ cia kaunti ya Mandera. Atongoria a kaunti ĩno makĩũria President Ruto kũihamũrithia na kũgitĩra wĩyathi wa Kenya thengia wa thirikari kwĩyumĩria na gũkana. Nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu 5, 7 people have been injured, and many people have been displaced, including schools. Primary school is now closed. And there are people who want to do exam in the next 1 month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera. Risking Kenyan lives and property is shameful, reckless, and betrayal of our sovereignty. Foreign conflicts must be fought on foreign soil, not on the streets of Mandera. Mara nyingi vita ama malumbano ikizidi upande wa Somalia, utaona watu wanatorokea upande wa Kenya. Na hiyo kutorokea kwao hapa si kwa mwaliko wa Kenya, ni kwa sababu wanatafuta usalama. Ona gũtuĩka Kenya ĩkoretwo ĩkĩnyita mbaru mbirarũ cia Jubaland o kuma matukũ-inĩ ma Operation Linda Nchi rĩrĩa Kenya yaingĩrire Somalia kũhĩtana na gĩkundi kĩa Al-Shabaab. Ũnyiti mbaru wa mbirarũ ici wonekete gwakĩrĩria makĩria rungu rwa Ruto na Kenya gwĩkwĩrwo kũharĩria mbirarũ ici igĩthiĩ mbara-inĩ. Mbirarũ cia Jubaland ciugĩte ikoretwo ikĩrutithania wĩra na Kenya, ikinya rĩrĩa rĩrĩkanĩte kũrakaria thirikari ya Somalia. We are asking the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity And it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, Kenya nĩ ĩrĩga gũthukĩrwo nĩ Amerika gĩturwa kĩnene kĩa ũnyitanĩri na mabũrũri ma rũraya marĩa mombĩte ngwatanĩro ya NATO, kũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgunĩka na ũteithio wa kĩmbirarũ. Ĩndĩ gĩturwa gĩkĩ kĩrĩ kĩgeri-inĩ kumana na ũtongoria wa President Ruto kwaga mũrũgamo hoka nĩ ũnyitanĩri wa Amerika na arata ake. Thiritũ ya Kenya na China, wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, njũragano, kwĩrĩkana kũnyita mbaru ikundi cia itoi na ũrata wa gĩkundi kĩa Sudan kĩa RSF icũngĩrĩirie thiritũ ya Kenya na Amerika kũrorwo werũ. Bunge ya Senate ya Amerika ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũmũrĩka thiritũ ĩno rĩngĩ. Hĩndĩ o ĩyo, Kenya nĩ yorotetwo nĩ kwaga wĩheani mĩario-inĩ ya gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo. Mĩario ĩrĩa yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na President wa kana Uhuru Kenyatta agĩthukĩrwo wĩra ũcio. Mĩario ĩno yacambicũrirwo ona makĩria thutha wa President Ruto gũcemania na gĩkundi kĩa ũregani kĩa M23 kĩrĩa kĩng'ethanagĩra na thirikari ya DR Congo. Kenya rungu rwa Ruto ĩrorotwo nĩ kwaga kũrũgama gatagatĩ-inĩ na kuoneka kũnyita mbaru bũrũri wa Rwanda ũrĩa ũrerĩkana kũrũithia DR Congo. The Nairobi peace process, though temporarily sidelined, remains a critical framework for dialogue and conflict resolution in the eastern DRC. The facilitator remains committed to finding pathways to peace in collaboration with the government of DRC, regional partners, and international stakeholders. However, the recent resurgence of hostilities highlights the urgent need for renewed political will, regional cooperation, and sustained support for peace efforts to avoid further deterioration of the security situation in DRC. President William Ruto no arorotwo nĩ kwaga mũrũgamo hoka nĩ ũnyitanĩri wa mabũrũri ma irathĩro marĩa nĩ hamwe na China na mabũrũri ma ithũĩro marĩa nĩ hamwe na Amerika. Mũrigo mũritũ wa magoti ũrĩa President akuithĩtie a Kenya hamwe na wagarari wa ihoto wonekete gũthoga ũrata wa Kenya na Amerika rĩrĩ icera rĩake na mĩario yake na President Xi Jinping wa China rĩrakarĩtie bũrũri wa Amerika. Kenya and China are not merely trade partners. We are co-architects of a new world order, one that is fair, inclusive, and sustainable. Let us measure our success not in GDP growth or trade volumes, but in how many lives we uplift, how many futures we secure, and how much dignity we restore. Oho kwaga gũikara gĩtagatĩ-inĩ mbara-inĩ cia Sudan na DRC nĩ gũcambicũrĩte ngumo ya Kenya ta mũiguithania. President Ruto akoretwo akĩũmba kambĩini gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya kũũria honge cia kĩmabũrũri itige kũhinyĩrĩria Afrika hoka nĩ ũheani wa mathirĩ hamwe na Afrika kũheo gĩturwa kĩa mũmemba wa gũtũũra kamĩtĩ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩgiĩ ũgitĩri, mĩario ĩrĩa ĩtũmĩte mabũrũri ma rũraya gũkũrĩra Kenya maitho. When we started this conversation about reforming the global financial architecture, many people thought we were mad. But we were not mad. The world today appreciates that there is something fundamentally wrong with the current international financial architecture. Thengia wa Kenya kũrugũria mũtaratara mwerũ wa ngwatanĩro na mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa ũkindĩrĩtwo itugĩ-inĩ inyanya, hamwe nacio thayũ, ũkũria na marĩa matũrigicĩirie. Ũkinyanĩria wa mũtaratara ũyũ ũkoretwo o iratathi-inĩ na kũiga ngumo ya Kenya rigi-inĩ ya kĩmabũrũri ũgwati-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.